Kiambĩrĩria-inĩ kia mweri uyu thutha wa igoti tũgeru gũteanĩria maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa President Uhuru Kenyatta nĩanĩrĩire atĩ nowe ũgũthiĩ na mbere gũikarĩra gĩturwa ta mũtongoria wa bũrũri. Hapo awali nilikuwa rais mtarajiwa. Sasa mimi sana sio rais mtarajiwa. Mimi ni rais ambao amekalia kiti. No mwaho wa mũng'ethanĩro ndukoretwo kĩonania kũiganĩra kwa itua rĩa president gũtwarithia na mbere wĩra wake ta mũtongoria wa bũrũri, makiuga atĩ no kũnyitĩrĩra ũtongoria agĩeterera gĩthurano gwĩkwo. The powers that the president would normally enjoy were extinguished very substantially on the 8th of August 2017. Nĩgũkorwo ũndũ ũyũ nĩ ũkoretwo gĩkĩra mbica ta bũrũri ũrĩ nduma-inĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ wathani. Mũnene wa watho Professor Githu Muigai nĩyumĩrĩtie gũtheria atĩ President Uhuru Kenyatta nowe ũrĩ wathani-inĩ. The President of the Republic of Kenya continues to enjoy full executive authority. There is no government known to the Constitution of Kenya called a transitional government or a caretaker government or any other form of government other than that is defined in this constitution. Hamwe na gũthiĩ na mbere gũikarĩra gĩtĩ ta president, ariona mahinya marĩa mehokeirwo gĩturwa gĩkĩ na kĩwatho ndarĩ mahĩtia ekĩte nĩ gũtwarithia mĩhang'o ya thirikari ta kũhingũra bunge ya bũrũri. I would like the Kenyan public to know therefore that until a fresh government is sworn in, which includes the president, the deputy, and their cabinet, the government now in office legitimately remains in office by full force of the constitution. Na tondũ gĩthurano kĩa president kĩbatie gũtabanio rĩngĩ mbere ya thikũ 60 gũthira kuma itua rĩa igoti tũgĩru rĩarekererio tarĩki 1 mweri-inĩ ũyũ, augĩte kũngĩthio ũndũ gĩthurano gĩkĩ kĩage gwĩkĩka ona hĩndĩ ĩyo gũtirĩ thogothogo ya kĩwatho ĩngiumĩra bũrũri-inĩ, amu watho nĩ ũheanĩte njĩra ya ũrĩa kũbatie gwĩkwo. Even in the very unlikely event that for whatever reason the election wasn't held on the 60th day, that does not delegitimize the constitutional order of the day. Ikinya rĩa mũnene wa watho Professor Githu Muigai kwĩyumĩria gũtarĩria ũrĩa watho ugĩte rĩtanyĩtwo kweheria nganja ciothe ingĩkorwo ho igũrũ rĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri ihinda-inĩ rĩrĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.